Ona ndeto ĩgiĩ ndũgamano ya munini wa gavana wa Kiambu James Nyoro na amwe ya ministers a county no itahuahuĩte ung'ethanĩri ũngĩ nĩ wambĩtie gwĩthegea gatagatĩ ka MCAs na ministers aya ĩrĩa ĩhota gũcũngĩrĩria amwe ya ministers gũikio nja. Une thutha wa gĩkundi kĩmwe kĩa MCAs gũthugunda mutaratara wa kuhagura minister wa mbeũ njĩthĩ na mathako Karungo wa Thangwa, makiuga ndakoretwo na wĩigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wake na oho nĩ akoretwo akĩmang'athĩria na mũno makĩria rĩrĩa tũgũcokia ciũria itiganĩte ciĩgiĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna thĩinĩ wa ministry yake. Thĩinĩ wa Kiambu County, department iwe mũtũrario ũhoro wayo ya youth na mathako gũkoretwo gũkĩhũthĩka mbeca nyingĩ mũno ikora na njĩra ĩrĩa tagĩrĩire na twageria gũkinyĩra tweta Karungo tũmũrie ciũria okaga twĩra atĩ we arĩ MCA mbere itũ tũkaigua tũgĩturĩka mũno tondũ tũrenda kũria ciũria nĩgetha tũmenye mbeca kũrĩa irathiĩ. Kuona ta mbeũ njĩthĩ twĩ mĩbira twambĩrĩirie ya Super Cup onao nĩ moe matũraga inegene nĩ kũrĩ mbeca twendaga kũnengere andũ a matũra maitũ thĩinĩ wa Kiambu County as a team, na mawĩra mau mothe marũgamĩtio nĩ mũndũ ũmwe ũrĩa arĩ ũrĩa CC wa Youth and Sports ugwĩtwo Karungo wa Thangwa. Kũringana na MCA wa Theta Simon Karema na mũrunawe wa Kawaskari Livingstone Waigajo nĩ mahete Karungo ihinda rĩa kũigana gũkorwo akĩyaria no gũkinya rĩrĩa megũkorwo makĩmũkinyũkĩria tiria kũmuonera kũrĩa ningĩ mehĩtĩte gũthiĩ na mbere kweheria ministers othe arĩa maingĩrire iturwa-inĩ ici na njĩra cia ngungo kana nĩ ũndũ wa kĩũteti. CC wothe mũno makĩria arĩa maumĩte mũrengo wa siasa na arĩa mathurirwo nĩ ũndũ wa siasa ka gũ support hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na thĩinĩ wa campaigns. Angĩkorwo we nĩ ũra sabotage thirikari ĩno ĩratongorio kwa ihinda rĩrĩ nĩ mheshimiwa Dr. James Nyoro, we nĩ ũgũthiĩ atĩ nĩ tũgakorwo tũgĩtable motion ũcio mũthenya wa rũciũ na tũgatable rũcinĩ tũcoke tu discuss mathaa 8. Koguo nĩ tũgakorwo tũgĩka ũndũ ũcio na tũtiĩ handũ twehereire mũndũ ũgĩtwo Karungo tũtiratigana nake na towe wika nĩ arĩ othe maragirio wĩra ũthiĩ na mbere. Kiambu ĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ ndũgamano cia mahinda kwa mahinda gũkũ amwe aruti a wĩra makĩgayũkana na njĩra nene kuona amwe makoretwo makĩnyita mbaru mwena wa munini wa gavana ũrĩnyitĩrĩire gĩturwa kĩa gavana na wangĩ makoretwo makĩhocia kagoti-inĩ ka Waititũ. No na angĩgirio nĩ MCAs kũruta wĩra wake rĩ wĩa ũkorwo arĩ o CEC tondũ gũtirĩ na gavana ũngĩkĩra kĩrore gĩa kuga atĩ watho ũcio MCAs mahĩtũkia nĩ watuĩka operationalize na kĩndũ kĩrĩa kĩbata mũno wainaina ti kũhĩtũkia watho nĩ kũruta. Karungo wa Thangwa o ũndũ ũmwe na Njenga Kĩgo na ũrĩa nĩ minister wa kĩgĩna kaunti-inĩ ya Kiambu makoretwo mathiũrũrũkĩirio nĩ mathĩna kĩondorita kuonana manekora hatĩka-inĩ ya gũtunywo ngari ciao cia wĩra na oho Kĩgo Njenga anathamirio ministry-inĩ ĩngĩ no mũthia akĩhonokio nĩ igoti. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.